One no tuthiete ndageria guthoma maoni manyu haha uguo feedback ine. Kevin Deuri araiga ati agikorwo ni kurwa na ungumania ri ati no mwaka twike restriction ya mbeca iria iracenjanio kahinda gwa kahinda. Nake Githua wako ine akaiga ati atu Githurai makirwo thoko matige gutura mahenagio. Ni ndona governor wa Kiambu ni ugiririo muno kuria mwena wa Githurai na moro ndona gukirwo ati ni ugubangite njama governor ugiririo. Kagwere gacururi. Ora ni wa kanitha. Ndi mundu wa kanitha na ni monoku PCA. Ni kwa ura wa aro. Na riu ni ndi kwa ura maundu. Na andu a Githurai ni kuo ndereirwo ni kuo gwitu. Koguo ndiria nderari uhoro wa thoko. Ndereirwo na thoko iriku. Koguo andu ni mekwenda gwitikania hamwe na ndungire handu kuma na andu makiria 10,000 no ngikorwo akire handu makiria 10,000 mai bado ni ukurora kamera hau uhoro wa gutwika ati Waititu ndanahurwo no undu wa thoko to niyo wakiuria arahurwo ni undu wa ungumania uria wonekanite Kiambu county na andu makaigwo matiraiganira na matiraheo maendeleo tondu Wanjiko wa haria taru andu a hau Githuri ni maiga wega muno makanga de maragio niki ni thigari mundu agicariria na tikuia andu anduthi ororo uguo koguo andu a Githurai ni ndakena muno ni uria mwarwo mana kihoto na twi thutha wanyu. Very good. Riu ndenda tuthi haha uguo harire ndirona munyinya wa Mwea kiga ati Kenya ungumania ugathira ateti marihwo below 500,000 shillings na maikio kamiti aria maraungumania. Nake Ng'ong'o akireke gatiriri ati mucongo wa Mzee Jomo Kenyatta urio haria uri haria KCC uri notini rukugo kuri mundu wahota gukorwo agithii gotini kuga mbeca icio cikorwo citegutumika ndona kaundu kau ni gukariririe KJ. Nake mundu gwitwo nigucaria feedback ingi nigetha thie na mbere na gucithomanga. Na riu ndenda tucokereri haha maundu mangi President Uhuru Kenyatta araigire kuria Narok. Wambere ni wigie andu aria marutete wira na thirikari no matire mararihwo iria citagwo pending bills. Tereke tombe tugure raigire cigie pending bills. I hereby direct that all accounting officers pay and settle all pending bills that do not have audit queries on or before the end of the current financial year, 30th June 2019. Further, I direct that the National Treasury, to secure full compliance of this directive, and at the same time, I also call upon our county governments to follow suit. One riu president nakiugire andu marihwo gukinyeria mwisho wa mweri wa June. Ciikuo mbeca kana gutire Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa? Mbeca gacuri hingo ciothe cikoragwo kuo hingo ciothe. Itumi cia kwaga kureha nicio cikoragwo citigaine na no ngwire ndindi uragetheka ngirigwo mbeca igikoragwo kuo hingo ciothe. Ni itumi ikoragwo itigaine cia kwaga kuriha. Na nĩ wega tondu president nĩaraheire directive ĩyo ira na no ngwire o ta ũrĩa ngugĩte rũcinĩ mũthenya wa rũciũ rũcinĩ nĩ twĩtĩte cabinet secretary wa National Treasury nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa mĩrĩhĩre ya mbeca icio. No already supplementary budget 2 ĩrĩa tũrakoretwo tũgĩconsider wiki igĩrĩ ithatũ thiru kuma rĩrĩa twathire recess, no ngwire nĩ ĩrarĩ na pending bills nyingĩ mũno cia AGPO na ingĩ cia departments ciganona aria mara provide supplementary bill ine. Atiriri utana kira hauri thirikari ina thire wa mbeca cigana cia andu aria mamirutĩire wĩra kana ma supply indo na makaga kurihwo. Analysis ĩrĩa yekĩtwo nĩ Parliamentary Budget Office ĩra estimate bilioni 400. Bilioni 108 ci iria inyitetwo nĩ thirikari cia county ciagete kuriha na nĩ wega njarĩrĩrie ũhoro ũcio wa thirikari cia county hanini gacuri tondu nĩ ikinya rĩkinyũkĩtio na ona mũthenya wa wena nĩtwarĩ na cabinet secretary mũcemanio-inĩ witũ wa budget na nĩ atumenyithirie atĩ already auditor general confirm ũguo kabere itũ nĩ auditĩte pending bills icio cia county government special audit ya audit pending bills tondu rĩrĩa gwathire rĩrĩa tũrathuria magavana aingĩ erũ mawĩra marĩa marutĩtwo nĩ ahũria biacara na thirikari iria ciarĩ ho mbere ta rĩu ngorwo nĩ niĩ ndarĩ gavana ngĩthenga Ndindi agĩtuĩka gavana Ndindi agoka akauga mbiro ici cia Icũng'wa rĩ ndiciũĩ na rĩngĩ ciarĩ na ungumania citiagĩrĩire kũrĩhwo na ti payable. Koguo thirikari ĩroya ikinya kuma National Treasury ya kuga ciothe ciĩkwo audit nĩgetha cimenyeke iria ciothe payable na iria citarĩ payable. Na in fact ũrĩa tũreranĩte na Treasury nĩ makinyũkie tondu watho under article 225 ya katiba nĩ metĩkĩrĩtie atĩ no manyite mbeca icio at source. We governor wĩrwo mbeca ici cia kanini na mwaũra nĩ payable rĩha, waga kũrĩha kahinda kaigana ũna
tugucinyita at source na tumarihe Turengerwo mita-ini? irengerwo mita-ini gituge-ini ti mita-ini irengerwo gituge-ini haria thitima irauma irihwo muhuri wa biacara to uhoro ucio ni uri kuigua Ndindi akiuga haha wa uhoro wa liquidity ria thiini wa bururi thirikari nene ministries-ini gacuri no ngwire nyingi itire pending bills cia thirikari nene nyingi ciacio cie nyamu-ini cia departments and agencies parastatals na agencies cia thirikari nicio iholdete pending bills nyingi imwe ciena mathina tondu kuri imwe ciena DCI irekwo investigation ingi cia ICC irekwo investigations koguo no ngwire na njira huthu mbeca ciikuingirihwo na nikio ngwirire nginya ndereti iria ya mbeca unyitithanie na uhoro wa kwaga liquidity bururi-ini na mbeca kwaga economy-ini ona economy kwaga gukorwo igikura uri yagire gukorwo igikura ni undu wa mbeca gukorwo citeguthiururuka ndiroka haria kanini Ndindi haria andu ingi muno ndona makinegena makiuga ati in fact kuruta wira na thirikari ni gutumite mahare tondu wathire ugikomba mbeca roni-ini ukiruta wira na thirikari wihokete ati ni ukarihwo kahinda karia kagirire nigetha urihe bengi riu andu maraiga ati ai agona kuruta wira na thirikari ni gute in fact andu makaiga hi no ko mbeca ciracerithirio nigetha ku discourage muno makiria mbeu njithi nigetha matikaruta wira na thirikari matigire mabwenyenye ndetikania na icungo on one front especially horo wa county governments tondu actually ni cio yonete kuringana na analysis iria ndinayo ni kindu billion 1 something ni tondu 108 billion ni cie mwena wa county government national government as of March this year yaoite traders only 35.2 billion kuringana na analysis iria ndinayo no riu ri tuyuria atiriri mathiri maya maraumako wathi mwena wa national government wathi ni ministry ta defense niyo number 1 by then yaoite vendors kana traders around 8.7 billion but number 2 niyo ingenda kumurika muno health health igikorwo ati thirikari nene niyo ina pending bill nene muno na ino ni devolved function ucio ngamba ngarikiria hau number 2 twathi mwena wa county government with all due respect twambe tuyuria atiriri tutirarega thiri na thiri ni mwega no riu ri wekiri atia kiu nikio kindu kiria critical unginjira kwina thiri pending bill no pending bill ni ukanjira atiriri twekirira rami kuma point A nginya point B ramio no ithioneke na nikio rona kaingi we are using more money as a government first of all kuaudit mathiri tondu thire ti kindu gia kuauditwo ni itha wina guo kana nduri naguo no andu a thirikari na ndirauga guta mundu ikaraga park andu a thirikari anene a thirikari that is national government ma ministry na sagas ni matikaga advantage ya kindu gitagwo fast charge tondu kuringana na watho ugaga atiriri ukibudgetera kana waheo mbeca cia the next financial year ukamba ugatake care ya pending bills cia the last financial year riu pending bills nyingi kana mundu akienda kuiya aikagia mbeca thiini wa pending bills tondu kiwatho nicio ciagirwo ni kurihwo mbere igathire hitwo nake mundu ucio agathi ataithikite gwendaga tondu tondu aragiukana na githomo kiritu na nikiega niguo muingi witu ugithome nyamu ino wetire economy 101 njuge thina uria muritu hari Wanjiku thiini wa pending bills ni kindu niingita time cost of money ati umuthi ungithie ukore mundu witagwo Wagaciru murata wa mweshimiwa wa Icung'wa Wagaciru akoragwo na busheri haria Ndagureti kona Jojen ni athire agi supply ra ministry no ya defense nyama agithie agituika ati milioni ciake 19 ni nyite nginya umuthi uyu atara mahinda maria atete na mbeca ici agirirwo kurihwo nginya na interest ni undu wa time cost of money riu ruo ugarukora ni Wagaciru na andu angi mamilioni maingi muno Kenya mena uritu uyu ukeyuria ni siasa iriko irabatarania niguo tuthie tutheretie maundu maya tondu tweragwo kwi magavana riu twehereire thirikari ino nene tweragwo kwi magavana maingirire thirikari-ini ihinda riri makiamba magitia mathiri maria county namo arora list ya mathiri etaga mundu umwe akamwira ndiramaka ni wira uriku warutire na ndiramaka ona profit yaku yari iriku nie ndirenda wambe unjahurire 10% ciakwa niguo tumenye kana ni ukurihwo nikio ndirenda andu aya mekaga economics ona indue mutwite tondu ni tukoragwo kuria na Wanjiku ona twahota kumuthomithia economics jeru ici mwetaga factors of production nie ne njetwo haria Strathmore School of Business
thiĩ nyongerera factor ĩngĩ ya gatano njuge atĩ thĩinĩ wa factors of production thĩinĩ wa Africa nĩ ithano politics nĩ ĩmwe yacio nĩkĩo ũrona atĩ declaration ya president ĩra affect business thĩinĩ wa bũrũri no ũrĩa mbeca iraciarithio na ũrĩa ũtonga ũraciarithio ũguo tũtingĩtũra economics ĩrĩa tũire ya 4 factors of production nĩ tũthiĩ tuongerere politics as a factor of ndenda production. kũrĩgia na Kĩnyambe njũke hahe Mwaura kũrĩa senate tondũ kĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ya finance rĩ thirikari ndĩheanaga wĩra ĩtabanjeteire ĩtaigĩire mbeca githĩ tiguo na kũngĩgĩthiĩ atĩ thirikari nĩ yarutirwo wĩra nĩ wa gaciro ya supply nyama acoke arege kũrĩhwo wa mbere itanoka hau gacuri njetekeria njuge atiriri hena kaundu mheshimiwa Keji aririe kaundu kegie mbeca ici cia digital na mbeca ici nĩ iragia andu tondu andu marakomba ugakomba Tala ugakomba Puliza na andu marako branch na interest ya 20% na andu aya marakomba nigetha mathie makarie tondu mundu ena mutu na ukaona ndatumirwo message nĩ ng'ania wang'ania ati ndari na nginya gĩa kuria na ndimuteithie kuriha Fuliza uhoro ucio ni undu tukwenda turore muno uhoro wa financial technology tondu angikorwo 50% nuthu 50% ri irathie kwi mbeca cia digital ri na nithu twathondekire M-Pesa ri andu aitu ni marekwo ta Shairoko ni andu ariku na nitukwenda tumaregulate ona tugitheragia mbeca cia kiria njuke point hiyo ĩngĩ Senate thĩinĩ wa committee wa finance and budget nĩ tũkoretwo tũkĩũria kĩũria kĩu o tũrĩa mheshimiwa wa Icũngũ aiga na nĩ aheana very good statistics bilioni 108 no ngĩrora ici mbeca ikũrĩte within 2 years nĩguo ciũkĩte ũguo ciarĩ aga 35 billion ya ũguo tũkĩrĩkĩrĩria no magavana marathi makideclareaga we nĩ ndakũhe bareo we ũka na phantom companies ũngĩrora economy iria ingĩ over projection ya revenue mbeca iria cia kurogotwo nĩ mũingĩ nĩkĩo kwĩna thĩna thĩinĩ wa national government totariu maraiga ni 1.8 to 1.7 trillion mekurogota no arora wega ni ta around 1.3 1.4 okay gwe ma governor maka over project besire meguthie gwetia cia thoko ciake na makabangira mbeca iriku riu wathi ugakorwo ni waheirwo wira no gutina mbeca cia gukuriha no ngirora nguhe 2 examples ndero nyitire 2 examples ciaku oro uguo tondu ungirora thutha waku heka ndaitagwo mucoki arenda gucokia uhoro atohorere mohoro uguo tucokererie mucoki arenda gucokia uhoro aya Francis Gachuri ndirakuigua ndi mukiro uri ungi wa studio na tondu thaa ithatũ yatigia ndagĩka ta 15 ũguo ri eke tombe tumamenyithie maria tugukorwo tumahariirie wona cihanda thaa ithatũ mari mothe na njira ndikiru maria tukuhariirie inoro thaa ithatũ kama ingewezekana hiyo directive mheshimiwa rais aseme ianze Julai tarehe 1 ili tukiendelea mbele tuanze fikra ya kufikiria hizo fedha zitaingia kwa mifuko ya wananchi namna gani. Atongoria Jubilee kuhathiriria watho mweru wa gucenjia noti ya 1,000 ni ageretie gukahe ndawa koguo ritira riri ya mbere akorwo kwina uma nyina niwe uragire kana agithitangwo na uragani uri wa kairĩtu ka mĩaka 2 kũrutwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya thutha wa kũgwethwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Nĩ tũramuonia nginya ũrĩa mũrĩmi angĩhota gũthiĩ kwa identify kĩndũ quality product. Arĩmi a iria mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwamũkĩra gĩthomo kĩũrĩa magĩrĩirwo kũmenyerera ng'ombe ciao. Aka nĩ karabu ka pombe haramu na rĩu nĩho ngoera makorereire. Ko njohi no ndĩrarĩ haha rĩ ciana icio itingĩracokanĩrĩirio igoka haha. Na andũ ana kũragwo nĩ ngwa ĩrĩa ĩrarũmĩrĩire mbura nene mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mimi nilianza kucheza sasa wakati niliona watu wakicheza kwa TV na nilicheza na simu inaitwa kabambe. Alafu baadaye ya kucheza nilipigiwa simu nikaambiwa mimi mshindi wa $100,000. Nikafurahi sana kwa sababu nilirukaruka mpaka nikaketi chini kwa vile nilichoka na kurukaruka. Watu mimi naweza kuambia mimi ni mshindi. Na je wewe unataka uwe mshindi kama mimi? Na sasa natarajia kushinda hizo ziko zimebaki milioni 5. Bonyeza *487*1# upate nafasi ya kujishindia milioni 5. Usipitwe. Jipange na View sasa. Ni 10 bob tu.
Niki shosho. Niki utararia riu. Racina. Shosho. Ndenda mwire ati yendi kumwareria ringi. Mababai matironeka. Marathi gwethwo nginya Uganda na Tanzania na Emali. Ona market ya hiyo ndingehota kumisustain na ni ahathika tia kurende. Hii fair deal venye inakuja hapo kwa mtaani kuna venye inatusaidia kama hizi timu za mtaa na hizi timu zingine za makampuni bado. Tunuke kwa sasa iko na ofa mpya ya Credo Double Kuanga star 444 star 0 hash. Si hapo zamani kwa mwako nawe kila wakati. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just 1. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic stick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow. Now you also take the Harpic 10X challenge. Tĩri ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo na nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ tũkwĩraga ũka Ahadi Real Estate tũkwenderie tĩri na ndũkerira mwena wa wĩteithia maraba kilomita 2 kuma Rami-inĩ o hau Mangu Boys twĩna cia 600,000 Thika Kĩganjo na 550,000 Juja Farm na 435 Makoyo Golifa na 110 nginya 180 na kwa Makoyo Greria na 130 Broti ciothe ciĩna ready title deeds no right have 40% nayo balance ukarĩha na mĩeri 6 tucererwo wabici-inĩ citũ Thika Nelion Center kana no ũhũre thimũ 0724 943333 kana 0700 814444. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. Nafurahi sana kwa sababu ya Imperial. Tumeitumia sabuni tangu 1990. Almost 30 years. Nafurahi sana nimeshinda 500,000. Buy any Imperial leather soap, lotion and body wash, reveal the unique code and SMS it to 21075 for your chance to win and the grand prize of 1 million shillings. Imperial leather, a little luxury every day. Accordingly, and to strike a better balance between enhancing the ease of doing business in Kenya on the one hand and protection of the public from harmful imports, I hereby direct the Kenya Ports Authority, the Kenya Revenue Authority, and the Kenya Bureau of Standards to honor the pre-shipment inspection done by its appointed agents. Imported goods, therefore, should not be subject to additional inspection at the port of entry, except for cases legitimately suspected not to conform to the set standards. One kaone kaundu karia nguga nitukurekia nako ga president akiuga indo iria cireima na nja citigekwo inspection ringi itigathuthurio ringi akone gukorwo ithuthuritio na kuria nja kuria cirauma o tiga iria hihi cirekwo ciahota gukorwo na kaundu gatari kega. Maura ndenda gukuhe kanya ga kurekia haria uma nigetha tucoke kanini kega cokie kiuria giki. Thank you Francis. Gwenda kuga two points. Wa mbere ugithie bururi wa America. State governments nitio tugiciganania na county governments kaundu. Mao mahakama kwa mena kindu gitagwo balanced budget. Okay. Ati ndugakorwo wina budget itari na ki na mbeca. Woka ha ni Rwanda. Rwanda ndungirihwo ni thirikari itoikaine mbeca icio cikuma ku. Koguo gutie kwa kwina maundu ma pending bill. Tondu thina wa pending bill nita guthondeka budget through the back door. Tono kwina ma pending bill maingi muno na warora mbeca iria turatwara counties iri na nicio turarwira na mweshimiwa Ishongwa haha ri. Thina munene ni inflation yeyo na pesa cia development cia ukira andu mathibitari na farona na kinini muno. Koguo no mwaka twimanyerere muno tondu ona andu aingi urathi urakora ati mundu ni erirwo no ara supply ki rera na gutiri value ya mbeca icio. Kanini igira direct-ini ene no ni mbere ya nyingirite yori niwe gajoki njugi atiriri tene ungetwarire invoice ya thirikari uheo LPU sorry utware ukorwo na LPU ya thirikari uthie bengi mundu aheo kindu gwetagwo invoice discounting ati ni ukuheo mbeca uthie urute wira nigetha tondu maramenya ni ukarihwo thikũ ĩno muthenya ũyũ ũngĩthie na invoice na LPU ya thirikari ri kuingatwo ona mangi ihenya
na makwire niĩ personal tondu ona itana nduka mũmbunge ndeka biacara ri uguo niguo niĩ ndakurire na gutwaraga kindu gitagwo LPO ya thirikari ukaheo mbeca ugathi ukaruta kiria no riu uguo niĩ njikarite haha thirikari na biacara turia biacara njikaga haha na haria ndina nginya miaka ino thirikari itarihaga thirikari ikauga ate he anga LPO yaku ndironeka anga contract ndironeka maundu matari na kuria mari you can imagine ni mbeca cigana igikuria nja na nikio ndira thie mugaru na ndindi urauga ate ni milioni igana rimwe tigana ni makiria magana meri over 200 million shillings na kuro mbeca icio no irihwo nginya icio no turari horo ari kwendete na ndeto ici ingi ciothe mbeca icio ni iguthiruka ingirathirũka ki in the economy wakeri uhoro wa president na yagwetire wega muno na twari na mwechimiwa ria twari na traders na ni tumanyitiriire muno na tukamanyitirira piu president arateterithirie watho wa kuga atiriri mbere ya we muhuri wa biacara wauma Kenya wathie China ri wa mbere umenye niki urathi kugira wakeri umenye kindu kiu wathie kugira ri ni kiega gicoke githimwo kirio kuria China yathimwo ri gikirwo meri na meri ihingwo na ikirwo kindu gitagwo seal yoka guku Mombatha no kuhitukio ri ukaga hitukitio unengeretwo kindu giaku no ni uradirikana mwechimiwa icungwa last time augaga ihi indo ici nitige ku inspectorwo kuria China inspectorwo guku Kenya na ni hoturagia atiriri kindu kingikioneka ti kiega kiri Kenya ri gigwikwo atia pre inspection ikagirwo kuria ni kuri na challenges ya pre inspection tondu ti kambuni nyingi ihetwo wira ucio no ningi ni turerire KEBS turamera atiriri turenda mukorwo mwina more companies iria ireka inspection kuria na tondu ni nyumu mahete mandate ya kumwikira inspection ri ndungikorwo ni wetikira kuria China magwikira inspection no cia kinya guku Kenya ri we nawe ukambiriria tondu na mutiri na capacity ona umatiri na capacity ya gwika inspection iria itagwo 100% inspection ukaruta kindu na kiria kingi na kiria kingi na kiria kingi but finally ni hau ko hena challenge andu ametagwo consolidators consolidator rimwe mathiaga nduka mundu akona turamu ukagura turamu haka ukauma hari turamu ugathie hari thimo ukauma hari thimo kiria giothe wona inspection ya indo icio ri rimwe ni kuragwo iria problem tondu inspection ya factory ri is very easy mundu inspectagirwo factory ine ugatwika indo ciaku ni kate no ici cia consolidators ri no nginya hetho njira ya gukorwo tugiteithiriria andu acio a consolidators takinyoro hau ndaiguire president akiuga atiri muthenya uria mwari kuria ICD ati hari andu mararehe indo makogwa ciathie Uganda kana ciathie South Sudan igacoka guko Kenya turonire ndeto iratukegio na ithui tondu ni ria twari nawe Kiririmbi kiria twari nakio na traders ri twaragie ni ndaragia horo wa container 300 na tukauga 300 ma inyanya ni ndekererie na iria ciari na issues ni iria ciari 36 ciari na DCI na irio ho nginya icio na ingi ciari 37 ciari na to issues tunini no riria twageire mucemanio na president ri o their own confession makiuga atiriri president ri tugwenda gukwira ma hari container tutagithio horo wacio container 1000 container tutaugite ni cia guka Kenya no otio mena mathina otio mena thina ni andu ria metagwo consolidator na andu metagwo clearing agent clearing agent ya kandika kauga atiriri container ici ti cia Kenya ici ni cia Uganda na ni cia kundu gwetagwo Southern Sudan kugu no kuhitukira irahitukira ki Kenya na no riria kindu giatuka ni kuhitukira Kenya gitirihagira ujute na gitiroragwo no riu ni mara confess na ke president aramera ni ngumuohera tondu for sure macio ni mahitia no ramera atiriri ona ngimuhagira ri kindu gitagwo njute no nginya mwe chatia no mundu wetagwo uria wamenyire na ni moikaine ona ni tumoi andu aria metagwo clearing agent aria mahenanirie biu makimenyaga haha ni kuima maraima thirikari mbeca ri no nginya makuithio murigo wao wakeri mundu wetagwo consolidator but finally ikamathabu mana ihenya container mweri ikoragwo na njute ta ya milioni 5 ungitara container 1000 na ni mweri ungimultiply container 1000 na milioni 5 pa container ri icio ni bilioni cigana cia tax fare iria irabatairio gukorwo ikirihwo thirikari tuthi haria nyambe njokie tondu no igwaga mundu gwetwo kanini akageria kuogora ndeto tondu ni afeirite wira-ini uria aheirwo ni andu a Kieni na andu a Kenya ta chairman wa trade na ndamwirire uguo mbere ya horie biacara acio wa mbere twaugire angikorwo KEBS ni ara appoint mundu a inspect mirigo China ndingi inspector China ucoke yoka Mombatha inspector ya Kenya either weherie ya China kana weherie no uguo niguo president arekire katigwa arekire kanini uguo niguo president arekire tondu ndurari na umiriru wa kwira president uria kwagiriire gwikama
tondu inyuĩ no inyuĩ mũrathiĩ ũkamukiuga icũng'wa nĩ president marahũra tũkĩmwĩra ma rĩu cokai ũgwĩ president mũmwĩre atĩrĩrĩ we na Munya nĩ inyuĩ mũhĩtithĩtie president piũ nĩ inyuĩ mũthũkĩtie bũrũri nĩ kwaga kwaragia ma nĩ kwaga kũheana ndeto ũrĩa cirĩ tondu nginya ũhoro ũcio wa consolidators agacurire kĩambĩ nĩguo twaririe ndeto cia consolidators haha na nĩ twaugire na andũ aya gũtirĩ mũndũ ũtarauga igoti nĩ rĩrĩhwo rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũndũ wothe ũrĩa president araugire rĩ consolidators ni matuike registered ore tukoretwo tukiuga from last year gacuriri kanda ikare gete kiu gacuri mundu wetwo kanini ikareire hau ngiari uhoro ucio me last year kanini no wetwo ndure muri wa biacara nyamakema nduru waigua ruo ruri andu maiguaga ndungeigua na ndungimenya nikio no kuhura siasa na miturire yao wacha ni kucheza siasa na maisha ndina maundu meri na we right of reply ndina maundu meri ngithonga wa siasa na maisha bũrũri wa Kenya ni turariha thogora munene muno wa kwaga kindu gitagwo trust the reason why kuri SDS me mwena uria woka mwena uyu meku SDS ndauga one of the companies area mekaga inspection ni ati how mekira inspection na kutuga ni China haha gatagata-ini gutiri na andu ehokeku ati uria murigo wa inspector kuria niguo gakinya haha wa muicori reke njokie nderetiria tuma nayo ya uhoro wa pending bills gacuri the only reason kwina pending bill bũrũri wa Kenya nene uguo ni ati we budget for 130% ya mbeca iria turogotaga ati hari mbeca iria turogotaga ithiini wa igoti especially thiini wa national government mbeca iria tu budgetaga ta itura budgetera bunge ni gicunje kia igana ria 30 riu 30% ino ni deficit tugeragia kumetherera na gukomba na hari mbeca ici ningi twarogota kindu kia mbere tugwika ni kuriha kindu gitagwo debt na hari debt itha ici turariha debt mwaka uyu ya bilioni 600 very good gwenda kuga ati indo ithondekagirwo mundu ti mundu uthondekagirwo indo ona noguo mawatho mahana mawatho makoragwo magithondekerwo mundu ti mundu athondekerwo athone eke ate mawatho ndoiga uguo niki ni tondu maundu maya maretwo ma ikiro na ithimi iria ikuhuthirwo thiini wa trade gwenda kuga ni ikirite mawatho ma trade na commerce hena mawatho mangi metagwo ma intellectual property na ma copyright na mawatho mau ni magiriirwo nimo marathie makanyitithia andu gutuika ati hena maundu mararehe kindu giretwo contraband not contraband ni kindu generic kindu generic gwendaga kuga to nginya kindu giothe kiretwo not genuine ikoragwo gikiuru na economy imwe ta economy ya India ngithiurore iria gukorwo economy ya gatatu thiini wa bururi kahinda-ini kakuhi yakitwo wathi yakitwo ni kindu gitagwo generics angikorwo ni dawa cio ikoragwo cie generic handu ha kugura brand name iria ina goro magathondeka yao uguo ona tugithondeka ithimi ici na ikiro ici cia kuhetũkia indo cia mundu niguo gutuike ati kindu giki ni kiega kana ni contraband ni tukwenda tumenye ati ona intellectual laws citu na copyright laws citu ni ikwenda ikorwo igitumikira muhuri biacara wa Kenya na timukiria no ekugwetetwo ha gucerithĩria kaundu kau ni ngwendaga ndikahure thinga muno ona kanini kega ni mwega angikorwo ciake inyitĩtwo miaka iri mbeca wetwa na ingira ofici nawe kundu twathiaga kurandura mbeca wira ndarutĩte ona itari ndaingira siasa-ini nginya umuthi uyu nduri warihwo njurie pending bills ikirihwo ri ni ikurihwo na time cost of money ni ikurihwo na interest kuri mundu ucio tondu wenda guthenia mu biacara ucio ni uthie umurihe angikorwo araranduraga ciringi 10 mwaka wa 2013 umurihe 10 right of reply ndu wa acha ndenda kuhe mora na ndigũkũreka ũcokie ndenda kuhe mora 10 seconds uge kwaheri kijuge kibindi giki ni kiagenia muno ni uri agi very balanced na njuge ni kwenda gucokeria ngatho andũ othe maranyitanĩire kũrũĩrĩra ũhoro ũcio wa maũndũ maya anyoka via Easter na kagũrĩ na arĩa angĩ na njuge ati ona andũ a Gĩthũrai ũmũthĩ nĩ mwĩka wega mũno rĩrĩa tũnyitanĩire ona na rũirũ yothe na niĩ ndĩ ta Mwaũra Isaac no gũthiĩ na mbere na kũmũtetera kĩhoto nĩgetha muone value no ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro mũrata wakwa ekuga atĩ mũndũ wĩtwo ng'ombe kana ngũkũ akiuga hena mundu akigeithaniria akiuga ati muriega ndegwa na ndegwa ciothe cia bururi witu wa Kenya to akiuga Francis na mutumia riu Francis waigire tukirikia atigirire mwechimwa icugwa watigirire mwechimwa icugwa very reasonable but ni araga gukorwo ari reasonable in this case ni andu acio ahuria biacara tukoretwo tugokite that journey together na nginya magoka mucemanio gokwa na finally ndiramethera mucemanio na mugathe president nikio horera icugwa tiga
KICD kuingira exactly icio ngone atuikite hekra but finally tutirenda tu gihonia kia riu turenda ginya kihonia kia moving forward hari bill twi nayo iretwo prompt payment bill ire gukorwo irehete maundu macio mothe ati warehe na dia pending bills ni ya moving forward ati ginya ukirehe thirikari igetia kindu hari koragwo hena mbeca cia kuriha kindu kiu na waga kuriha within a certain period ugakorwo ukiriha interest koguo maundu macio mothe turarora he umuthi ni mwaruta umuthi ni haria njugu andu makiuga ni mwaruta maguru ngunia tondu maundu ni twamaririria uria kwagirire ona korwo ni twakirwo kina ndeka kidogo tu riu ri mucoki ari haha na ndenda tuthie kuri we direct nigetha tuhe mohoro mo muthi na hau kuigua mora kiuga ati kirwo ati ni agubangite bugana jeniore na njira congratulations na congratulations kwe ndende o ina ndende ni aragire people riu koguo riu amurugamirira asante aya na ithuĩ twĩhandĩte mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmenyeria marĩa mothe tũmamathĩire ithaa rĩrĩ cirekeire kwĩhanda wega thaa ithatũ no kwa ihinda rĩrĩ tondũ thaa ithatũ ĩkirie kũrũgama rĩ gĩtombo twĩkĩrĩhanio wa twacokerie tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũkũmenyerie marĩa mothe tũkũharĩirie